Guthiira. Kwa nate? Gutire na uru. We no ndirahana ta ndirakumenya. Ha? Ndihana ta ndirakumenya we no. Kai madam. Niturekire kinyamu kia no hooking haria thi. Riu ni ukuigatwo ni kia tika mutithomaga hau thi. Hooking. Urende ki? Hana kuhuku nie. Urende tia? Huku ni kwao. Huku tiko ithe wa irimu. Ni kwitu ni kwa ithe wa irimu nani? Okay, yana ka mistake karoka takuria atiriri. Aria na ihenya kidogo tondu ndiki uraria kahora. Ndakuria we ni wewe. Wewe gukaga kwao. Nguka kwa ithe wa Wairimu. Ithe wa Wairimu riko. Gwaku? Yes. Ino ni house number 3. No arora wega no korone. Ndakuria ati no ni kwa ithe nyina wa ithe wa Wairimu. Ni kwa ithe wa Wairimu ni gwitoi. No koro confident abothome haha iguru ni house. Atiriri ati ni kwanyu. Tati we ni wewe uko nyumba eno. Wega kanyu tukanirwo. No gwicira ki ati kakuria uguthia kwa we. Ni urigwa ndirauga. Ndakuria atiriri we tajira atiriri we no who are you in this house? Akatuchaiguana no ikatiri oko ndio abotire kuria ndakuria atiriri we tajira atiriri ndakuria kana guku ni kwa ithe abotire niko gotha wa gotha nginyuta mrango wakwa abotire ndakuria atiriri madam okay ogo kwa ithe wa Irimu riko ithe wa Wairimu kai kuri na ithe wa Wairimu mbere ni riko seems we confused muno tiga kuigira na indo oko ni kwendia indo ri Ndedo thikiririo. Tabotike kidogo. Abothikiririe. Nego kugira abu madam. Tathikiriria. Nyumba eno ni gwakwa guku ni gwakwa. Delusion we confused muno. We confused. Ndoko ni ramna baketeka. Guku nigawe. Nego kugira abu. Ndiko. Okugira abu gaisiwe. Ndakuja terere. Moisi! Kwenda kabisa. Baba ugerabu. Ewe. Ufati kwa ugerabu yo. No wikira kanyumba yene tena na rutha. Nyumba yao. You are an intruder. I'm an intruder. Kati ya terere. Wako ni kwao. Deta niojue. Deta wakabule. Kiuri. Nina Wairimu. Kiuri. Ifu nifu. Ako ni kwenda kumenya ri. Deta wakabule. Nina Wairimu. Mwana wareko. Kagure. 5 years ago Kagure. This is the Kagure. What about Kagure ogetiga ciana na muthuri makunjukite. Ngiguthambiria. Niguo. Make othe cimagia kamwiri. Ni wamenya kwihaka tuguta ni hindi wacoka. Ogu ni gwa beni. Twoki. Ogu ni gwa beni dio. Thank you. Oh, na nyoka. Toka. Atiriri. Oh my God. Kenya karikata we abite ndio na kyoku. Woman, you have guts. When a guts moto kushoka. I have guts. When a guts. Because I'm in my house. Nyumba watigire 5 already watigire mari goko. 5 years ago watigire muthuri na ciana. Riu ni hindi thaici twaka. Twaikara wega ni hindi we gucoka. Mwaka. Yes. Mwaka pesa ku. Atira ya mwaka. Mundu utaga wira ndoragio rutite mbeca. Aigua Wathani. Atira atiriri. Ati ndoragia kula ndutaga wira. O thaici. Twarekia mwako. Kuma muthingi. Gatitika mai na mugongo uyu. Ngarugira mafundi. Yani urenda kunjira ni hindi ino yakiro we guku. Yakirwo ndi guku kana ni ithu twakire. What kind of questions are you asking? Urenda kunjira we na miaka over miaka 5 haha. Oh, ndurahirwo mucene ni njirani. Nyumba nirarike ruo ke wikire tiguo. Ni ako introduce kule ciari yake. Tutigithiaga kwao, tuthiaga kwao gutwara ciana ici watigire cikimenyo cowe. Ndungihota gucokia kiuria uria worio. Ndakuria atiriri. Mwatwara ciana kuri. Uri wa introduce kule ciari ati ero ati my mother ni akui na nyina ni akui. Wetiga na maundu ma introduction ni atiri ni tuthiaga tugacera. Haya. No karacirio. Niki ruracurura kuria we. Kari urenda kuka kundaciria. Listen. You're going to stop talking to me like that. You're going to stop. Nyumba ino muri ya Kagure. Wathia kioro Kagure. Munyua Kagure. I've built this house.
Nyombe no jakita kuma muthiki. Ni wewe leo ni murume kwa mtaka pesa ko. Akena biashara ciake. Pesa ai yake. Let me ask. Pesa cia magnitude ya biashara cia magnitude ya nyumba tena business ile kwako. Mutimia mwenyewe. How think are you? Gaumina huko. Geti sauti yako. Ndio wale ndio wale. We agreed. Na murume in court. Tokiagiri getiga ciana ciakwa na ruo nie. Getiga ciana ciakwa ciethera meidi. Nderero nĩ meidi ciana ciakwa ndĩciarĩire niĩ. Thiĩ ngethe mbeca. Angara utusimame. But you abandoned the kids. That is the narrative. Ora kwĩci. Ogo nĩ gwa kwĩci. Oh my God. Juma goko niĩ. Ngoma gata inyanya. Ngirutira mwarabu wĩra. Akurutha mbĩtie. Taretana. Ngera Ngai guthambia akoro ya mwathani. Umarathime na urathime nyumba yako. Nduraga na rothari roro nyitete Yesu oguo. Ndurandirugarurite oguo. Muithera mwarabu ndekwenda Mukristo. Nduraga nyingiririe oguo. Njirite oguo. My first salary, I remember. Daikarie mwaka mugima. Tandagura nginya thuruari. Joka nageria tubesa tu. Ngemutumagira ngikagira account yake. Nigetha arute wira. Nyamaza. Sitamaliza. Urenda kuga Dakwira wabora worire. Mie giora. ugitiga ciana. Do I look mad? Mundu wiciarire no ngituike ta nyamu ndige ciana ciakwa ni. Na nyina itho oirimu ndakehenania. Ni mwaritie nake we guku? Then No, have you talked to him uko huko? Ni umuhorere thimu. I was hata jana usiku tuliongea na sikumwambia nakuja. I wanted to give him a surprise at I come and meet my husband for the first time. This is what I'm getting. Wait, kogo ni mwaragia. Ati kogo ni twaragia. Twaragia weko. Wena ciana cigana ciake. Thank you, Jesus. I am here for 2 weeks. But I have to make sure I'll clear this mess. Yes. Kazi mmefanya vizuri. Wow. Nice. Wira ni arutite wega. This is great. Ndio kuja tiriri. Kwanyu ri. Nwara watiene ko nwara seidio. Ashadira shidio. Ajire twabe twe yake. Alafu after some time dashirio. Tunarehekana. Hiyo ndio uongo yenye yote umechezewa. Kai mukora kwa muri aditu atetu ile tututu. Muri tu monini. You could have gone to get your ne ogratire wetha kamwana gaku mukori nako. Leo hado hani njoke ngene gwakwa. Kapale. Enda na simu yako. Tapa ingiria bagio. Tukiamba kumborera. Ndakwira atiriri. Bagio yako uingirie. Si ni wewe ulitupa pale? Kapa. Wewe hiyo ni madharau. Usimwambie niko hapa.
Hello. Be? Asa gutira na uri wiha. Toka thaici nyumba. Asha tindiro cia kwariria thimu-ini. Hapana, wewe fika kuja kwa nyumba. Kuja tu. Dakika ngapi? Haya, sawa. Sai. Asha. Karwana ko wajiraga ka nyina watu wanatutu tutitwe karathi bega ukakihebega no kuhuta gutirio tajira ru thaici tundu tuna time batingi nyandi nda kuririkana mundu ucio tondi muririkana ngeigua nginya ngoro ngeigua nginya ndathuka nginya meciri imagine mundu aragutigira twana tunini twa mieri atira ni mundu arauga ati ni mundu akwendete mundu nginya ndagika teno ndingira tumuigua handu na hamwe kana handu tungicemania nake I think tondu twana tunini ndatwihaga gya kuria nini kila kitu nini kwega ni no ni wikite wega toni urutite hani no mutumia kurira ciana ugathie thaici ni mutumia uri kugurira nikuikahikire nigiakenda kumenya kana mutisi mwari ugu ni gwitenda na ndikenda nginya kumenya ni ciria makonda rutira una ngitharia mbici ona ngirigani no macimatega kumakia bebe ndendo koroke njoe muturi ukaigua ukenete una ana ukamenya no wageire mu ndagire mundu nguri ni kugwethera nginya gakari tundu ni ndiranoga muno no nginya ngiurura ndiranoga muno ni at least nginya ugethi ona tumia rangi makionaga uko chonjo nae matingituika tiri matambulite itura riri ndikinguku gya guko na tuike uratamba ta guku ndikitikira mai Joy, nike kia thie giki kiratuma unjetereire nyoguo oigo ndakinya wiri-ini. Ya, na ugiukire na mundu kiuga ni arathiuka. Idea. Hore riboti ngioka gwakwa. Hore riboti nigetha ukoro wathengia mahindi. Ni nyina wa irimu ria worite. Uni nyina wa irimu no riu ri. Uria wanjirire ni orire. Agitika ciana. Ni irimu te kurorire ni wiragire. Wanjirire ni kurorire. Madam, my dear rekengwire tiga ku. Ndio kajita madam mwe. Tiga ku tondu ngoretwo ngurite wega. Hebu nikuuliza kwanza. No ugurane. Na indo ciakwa tondu ni wona tubesa ni ndatuma pesa. Ni ugurane. Nyina irimu ni njui murakaru. No ngwihoe. Uhe ihinda. Wewe. Ndio ngutaririe nyina irimu. Utaririe ki? Na jume kazirika. Listen. Nijui murakaru etire he ihinda ngutaririe. Na ni ukira. Akoro ndakora uigite mutumia na kuuja. Ko ni kumba na opening na ku. I can understand. No seriousness yore wanyonia ati ukarebe mutumia gwakwa mutie. Gutire serious ya nyina irimu. Ungitona maisha maria twaturite na nyina irimu. Ito tuturite nawe. Koguo nyumba eno ni yakitwo na mbeca ciake ti ciaku cia wira. Wagiri ukorwo gikira. Kira niki? Ngikaje uko miaka 5. Kiambere ni wewe wega. Ungitara nyumba ino na wira uria ngoragwo ngirutana maundu maria mothe wona uria nguigite ukare wega ukanywa wega ukehumba wega. Exactly. Ona nikira ndo ciene ukoretwo ukira koguo ni wagire gukira uhe chance ya. Ni ndio wamenya ndo ciene ngoretwo ngire ti ciaku cia wira. Nyambe jadi na nyina. Ona ndirona wega. Ngire tha ici riu. Ona ndiona wega atiriri ni we ni woriaga we ni gukunywa tikukwira atiri ti ndio ndo kinuma nyina wa irimu reke ngwire nama ni njui muraka na ni guhiti na irimu ndingigwika makoma ati utiro kujikeria ndemwe gugika nama ni hititi na ndirarega ni hititi nyina irimu na mathina maya no akwira ni ndoke muturirie maru ndigitwikire giki haha muturirie maru ni kuhe chance njari na nyina irimu no terera reko kejira ni orire ngakorera ciana na kinyo ukagia kinya mwiri atira tere tukiriru ciene na ni ugu na ni ni hindi ndamenya tha ici nyina irimu ni njui ni kuhitairie mai no atira tere apotige tondu twaragia nawe every day
Ontiraga wena mwire tumwega muno wa wira. Atana ne atororine ndo ne atororine ciana. Na ngatora njira wa Ngai ni wega. Ndira kuria atiriri. Ndeke agiuga wa ende na kuria atiriri. Na ndungĩigua thoni. Ndio ni gatagate kama tu. Kuna kitu. No njĩtĩkĩrie ngwĩre nyina Irimu. Njĩtĩkĩrie ngwĩre. Mwire tu ndamũrehire ana mwire tu. Mwana ndamũrehe hana mwire tu. Wandehire hana mwire tu wa wĩra. Coka na kuu. Ndakwa coka na Irimu wakora tũrutanĩtie. Tũniganĩtie kwenye. Okai. Ndakwa usiniguze. Kunene. Ndio maana muone ni wote mite ngoro hana gwe nyina Irimu. Angĩkorwo nĩ ũyũ ngũrĩ. Tabokie. Urete mutumia akomere gitanda giakwa. Gitanda ndiragutumire ngiri 80. Ugure gitanda tukomege. Nginya gitanda ni uyu ugurite. Ndio ndio ndakwa mutumia. Nginya gitanda ni uyu ugurite nginya gitanda. Na kila ngumu. Nginya niki? Ndokira hande mwire tu wa wira niguo urauga tiguo. Pole ninjue ni nguhĩtĩirie. Ni nguhĩtĩirie. Nyina Irimu ngĩhota gũtũũra tena. Mama. Takura kĩrĩwe. Nyina Irimu. We. Reke ngwĩre Ni ndũngĩtĩkĩria nginya ng'ombe ngiri ĩmwe. Ũtũmĩte wanjikiria box ĩno ngĩtũma nginya thirikari. Nyina Irimu basi nĩ oro wa. Wale mwana gĩikara. Mama. Wai wa chao. Tũrĩmena nĩ twĩkoraga Nyina Irimu. Na mani nĩ ndĩrakwĩhoa Nyina Irimu. Mama nĩ ndĩrakwĩhoa. Nginya gaturia maru. Nginya gũikara itena. Nginya gaturia maru. Ngai ũragĩrio maru. No kaundu. Kapare pio Nyina Irimu ma. Kapare. Tukĩrĩa thĩna na nĩ wĩkĩte maũndũ maya mũno. Waiguaga naku. Pare. Waiguaga na kĩongo kana matundu. Mũndũ wĩna mũndũ ũraniaibisha mimi. Nyina Irimu. Ndagutigire batara. Kinya. Mawendo wakwa wothe. Ngoretwo ngĩaria nawe biũ. Kira. Wanjĩrire nĩ kũrorire tondũ wa thĩna ũrĩa warĩ naguo. Wene wale gũthũkia. Wanjĩrire orire. Biũ nĩ wagũkĩte gũkũ kũndeithĩrĩria wĩra. Ndokĩte gũteithĩrĩria. Ũgĩcoka ũgĩthoma. Ndarĩ gwitũ ndarĩaga na nganyua. Ona nyũmba ĩno ndĩrete mabundi. Na makĩnginya maĩ haha. Ndokĩte ndĩ contract. Ndokĩte ndĩ bundi for money. Kwanza anjĩria atĩ nĩ mũrathiĩte kwao, nĩ mwathiĩte kwao. No kahe nyina kĩndũ. Ndenda ũkagũrana na mbeca ciakwa niĩ. Ithe wa Irimu ndũrethambagia athuri na atumia akũrũ niĩ magũrũ. Nyina Irimu niĩ. Nyamaza. Nĩhĩtĩtie ma Nyina Irimu. Ti wa mbere gũthambia andũ. What do you think? Ti ũtindaga gĩthambia andũ. Kothi gĩakwa rĩ. Kothi gĩakwa kĩoya Horo we haha. Acha ukiwa hapa. Horo we haha. Ukatulia hapa ndake horo. Hata nitakwira like I enjoy what I do. Na tia gũtinda ũkĩpicana na Nyina Irimu. Korwo ũkĩmenya Nyina Irimu ena uma ũrĩa araria. Koguo nĩguo gũtinda ũkĩpicana nake. Ena uma. Unakosea. Ũkĩndirĩra. Ũhĩtĩte tha icio pio. Ciana ciaku cihunyũkĩte ngũrere ciana. Ciana ciaku ngũria atĩrĩrĩ. Nĩ ũĩ nginya kũrĩa kĩrĩa cirĩaga. What? Shut up. Ndũngĩkirie mũno muoyo waku. Ndingĩũkiria. Nyina Irimu. Tifo mani we haha. Na ũngirĩre. Tifo mani. Kire jaji ũrĩa ndĩraria. I'm saying this. Ndarora kũndũ gũkũ guothe. I see my coin. Nginya rĩera rĩrĩa mũrahuhia gũkũ. It is within my sleep. Wote mutumia Nyina Irimu. Ni mutumia neke. Kwanza nione nani anapiga sababu nani anapiga mlango. Mahitia marĩkũ rĩu? Ndaga gũkorwo ũkĩhũrĩra na nĩ wamenya indo ici ciothe ciumĩte kũrĩ ũyũ. Ndowe wanjĩra thaa ici haha atĩ wamwĩra thaa ici atĩ ndokire ndĩ wa wĩra. Ndu mwagire kũriconi wa mbere. Reason ndu. Kĩũthi ũrahũthĩra kĩrĩa ũnyuaga kĩrĩa wĩhumbaga kĩũthi. Nĩ wanjĩrĩtie ũguo ũkĩũka kũrĩ niĩ. Nĩ wanjĩrĩtie ũguo. Nĩndiroka gũ surprise mũthuri wakwa. Na imagine nĩwe ũrani surprise. Nĩguo ndakwĩra ũma tondũ wagĩrĩire gũkira nĩgetha mũndũ ndakare tondũ tondũ tũthiĩ. Ndakarĩkie mũndũ maheni maya maingĩ ũguo ma.
no nginya tumahe na mwana no nginya mutu henie tondingi kugendera mutumia ungi ndungianjitikirire na rari kunene kuona nyoka uga ni kura agutire cia wagire kuri understand na kunielewa ndoka kiroko ri etigo kadoka niko kinya murango ine ri ngwiciragia ni muthuri wakwa kuikate ukuhingura ni ndakorwo ni muire ni kuri muiretu wa wira ku ni kuri wewe ni muiretu wa wira ndani ngwajuria riuri ureka atia andu kwanza kunjiraga ati ni mundu wa guthiurukia nguo tamuri ni hana aya we agutwete leta hoka ati ni kwandike notice ati gutikaingire ni ukasi guku tondu no anjirire ni muka ndamuria muka wao ndakwira ndenda ukwira muka wao witiki kana urege aliyo ukaya arume mahanire atia ndakwira aliyo serious itha iri muhiki ucio ti meidi ndakwira atiriri ati wacha hivyo nikaire tukaiga no ukeho kaire tukeho gatungu kidogo wewe ni mutungu yaonekana leo ri ona ndakinoretio ni indo cia kagure rĩu ta imagine atiriri wĩra ũyũ wothe ndutĩte Ngai mwathani ngirutĩra ngabotige ndeto ici wamenya atia nimejua aje ni bibi ithe wa Wairimu unduĩte ngombo yaku nĩguo ndaigua hau ndagĩkĩno no wamenya no wagĩrĩire gũkira mwana ngire miaka 5 kadira miaka 5 ithe wa Wairimu kiri wega reke wakiona ngaumana ki ingĩtua kuma thaa ici ngiumana ki ingiumana ki thaa ici ona ruo kuuma ũguo tondũ waringa kanua ũguo papa hando kire ndo mwana hando kire turi kijakazi ũndũte kijakazi ũkandua for money no menye ũgũthiĩ ũgũtamo hakũri wa bunda we ithe wa Wairimu arĩ haha niwe wakwira na kanua gake rĩrĩ gwĩrĩtwo nĩ mũirĩtu ajira gũkũ nĩ gwakwa gũkũ nĩ kwa mũthuri wakwa twakĩte na mũthuri wakwa kuma mĩaka 5 atĩ ndũraga atĩ atũraga atahana maĩ magwaka akĩrugagĩra mabundi atĩ angagĩkaga atĩa atĩ kũndũ nĩ kwa nĩ ndakwĩra atĩrĩrĩ ndagona ndũgakũmbũ therũ he ndakwĩra atĩrĩrĩ ndigota ingĩũraga mũndũ nĩ ndakwĩra atĩrĩrĩ ndiũĩ I even don't know what I'm feeling nĩ ona ndĩrenda ũnjĩre atĩrĩrĩ Kagure muma atatũ nyũmba ĩno tuma atatũ na ndĩrenda ndagiũka mũndũ ndareke ngwĩre nĩ ũiguaga story iria news-inĩ andũ moraganire anga mathecanire na kahiũ nĩ maũndũ ta macio nĩ ona wĩna grace ya Ngai atĩ muma nyũmba ĩyo andũ atatũ kinya kahiki kau ona before then tumona kwa ithuĩ na ndakwĩra atĩrĩrĩ ndũĩ nĩ ngwenda kũnyita wega but the thing is mũirĩtu ũcio atũrĩte nyũmba ĩyo nĩ ciana nĩcio ciana icio nĩcio tũcirĩraga mama nĩcio uyu ti kwaroka guikara ukuria gucoka riu agituika wathukia ri kugu nginya wene gukirungia kira ureke ndimutheitha nigetha at least iru ici tigature tondu nĩ nginya gwaka nyũmba ĩno ndirakuiguire na nduri ndirĩ bata thaa ici ndirĩ bata biũ ndiruga wĩra bata nginya taito ũraugaga nĩ ũkuongerera rĩtwa rĩaku gũtirĩ kĩndũ tũtingĩkorwo tũikarĩte nawe matukũ macio mothe na ndina bata no nawe ndagĩkĩno no nginya wĩtĩkĩre no nginya wĩtu mũndũ mũgĩ na ũkorwo wĩna kĩongo no anyita ndona kabangi ombanĩire na kũhunja ma seriously ashaya umeona wa mĩaka ĩyo ndanina rĩ nĩ ũngĩa understand we ndikanonyita kidogo ni mana nĩ gwari hinya kũrutĩra andũ aya wĩra na kũgũkoragwo Ngai mwana to no tũkĩiguaga ndeto ta njĩra atĩrĩrĩ andũ aritũ ta arabu makũrutĩra wĩra ndakwĩra atĩrĩrĩ haya kĩroko ũroke ũthambie akũrũ ndiratungataga akũrũ 12 marĩ ina home for the kiria old eingi ũkĩmaheaga irio Ngai can you imagine that ndikomaga ndomaga ani tũbeca ndĩhaga ũguo ndũmĩte nĩgetha at least niĩ nĩ ndĩrakũ understand my dear I am really understanding you today imagine atĩrĩrĩ yani ithe wa Wairimu aririganĩrwo thĩna ũrĩa mũrĩte gũkũ mĩaka ĩyo yothe kuma ĩrĩa mwahikanirie wamũkorire hau atarĩ ona kĩũguo macekethirwo igua rũme nao nĩ ta mahikaga maitho anga mageciria ndirĩ na kĩ ndakwĩra atĩrĩrĩ ndiũka meciragia nako ta imagine atĩrĩrĩ mũndũ akire ũguo arehe mũtumia na mũkomagie na amũtware gĩtanda ũcio githĩtwo we ũmũgũri ma seriously anyway ruo rũmwe na nĩ imagine gĩtanda kĩu na ngĩmwĩra atĩrĩrĩ gũkũ gũtigoka gĩtanda gĩkũrũ ndagũrie gĩtanda kĩa ciringi 1.3 2080 rĩu nĩkĩo gĩkomagio nĩ mũtumia taito nĩ wagarũrire wanjĩtie document nĩ wongereire rĩtwa ambao njĩre ũhoro wa taito urari na timundi akĩrĩ sawa mũndũ mateithwa sasa kuna taito ndĩrenda gũkwe ũkarĩ twahithĩte ni mũndũ tũreka chini ya maji no na ele rĩu nĩ wenda no weka chini ya maji nĩ wenda gũkũmũmbũria ũkĩte nginya kwĩ mami kũmũgeithia tiguo
ndagikwira maundu ni meri we ukire tugindo feria tuthati ugambe tiumire ugu tutekindu ugu no gutu uri okwe ukwenda wanyita kahikire kena mwana ko ni maciarite ati ciarite na hau ni wega mwana no ndafu no atikena mwana kwa no uyu ndukareke ikare ona twathie kuguthio kamuje ni ndona tureka haha tutithie tugagakore tondu ni mami ni aroka tondu mami ni kunjirite ni eguka rija nguri jo nake na njira ni eguka umuthi gukugeithia kuona kwina thimu thimu tutakuburira nyina iyo nake oke onake nyina oke akore kisanga no kau kai tugatirara ku ndakura gatirara gatingirara ni maheni tutingirara nyumbe kani kuhikania magothi kuhikaniria na ko exactly gatingirara go what is it yeah Wacha maitu ni Kagure ndiukire njukire kiroko nenguke indo ndi nacio no ukona we ungeithie tukiaragio na thimu niguo thank you basi no guo ni wega tondu gikiwa mwithambu na niguo kibarĩirie nĩ ũgũthiĩ thoko ũgĩcoka toto gakari ga 50 ũkuoya hau asa ndiye na uru thank you asante karibu okay tuingire ure yo mamre onake agoka gutwikira surprise haha ndungiamukunyira na makoke mekore wena yakwira ukire nigetha at least ndu citu tegaciheti tondu ugu ati ndukinegera muno kono kigambira nyina irimu nigu yakurakara narakara gutikindu turiuma nakio kungivuku koguo project ya ndari project ya ukakuma na indo tipo project ona nyongira enjoy ni undu uria koretwo ikarite enjoy na wahenirie ati uyu mutumia ni kurorira gitiga ciana ndirakirega wahenagia niki muthe ni ndekire na ndeka ndagikira utithagika ya kwamba kuririkana maria twekire ndagikira ria kwamba gwiciria kira kimbere gitu na kira gitukore gigutukora ni kiriko kimbere itu rero gigutukora nwambirie kure kanwa kanene ugu kure nyina irimu ndagika ya muico egutuingata na indo ici ciothe oe tugututekire koguo ndi project yaku ya indo ciake tiguo urenda kuga hau ikarite guku ni kana urega andu yuaga andu wikaga atia koguo ndwari uhiki no nginya nakuri indo cia nyina irimu na no nginya umuhe gitio tondu indo ni cia nyina irimu ici no nginya umwitikire no muhe ndu umuhe gitio kira kimwagirie tondu indo ni ciake na mari ne yake no akaigua ni family nduguthukiria family ĩrĩa ũrona wĩnayo ũyũ nĩwe mũka nyina irimu tumanĩtie kũnena tũkagĩa nginya ciana rĩu koguo gũtirĩ wa Wairimu wakinyire haha harĩ seriously uma kwĩna mahĩtia na ndĩrarega kwĩna mahĩtia mũirĩtu ũyũ rĩ ndararĩ mũirĩtu wa wĩra tuge ti wa wĩra ona ndiũĩ kĩrĩa tũrarĩrĩria na andũ masquota gwakwa niĩ and I'm telling you ngojea we nyina irimu watakunika nyina irimu nĩnjũĩ mũrakaru nyina irimu no nĩ ndĩrakwĩhoya gũthikĩrĩria tondũ ndingĩenda gwĩkora ndĩharagania mũciĩ witũ nawe nyina irimu kũrĩ mũciĩ ũrĩa hau hatikiri mũciĩ nyina irimu ngwĩre kaũndũ kamwe ndĩrecirĩtie atĩ nĩndĩoka gũgũ-surprise atĩ I was coming to surprise my husband kumbe nĩ gĩko hasa nyina irimu maitĩ nĩ mendĩka umejimisuse ndiakora nyina irimu na ngwĩrire okaingĩ nĩkuo ndekũria mũtego-inĩ ũngĩyũria mĩaka ĩyo yothe mĩaka ĩtano nyina irimu rĩ nĩ ngoretwo nyũmĩrĩirie tiga nĩ mĩaka ĩno ĩrĩ ĩrokire tũratuĩka atĩ nĩ twahota kũnyitana na mũndũ ũrĩkũ na please ũnjigue nyina irimu atĩrĩrĩ ũhoro gwitũ mũirĩtu ndangĩendia nyũmba ĩno ũmĩakĩte na mĩaka ĩyo nyũmba ĩno angĩkorwo ĩna mĩaka ĩtano atũkire ĩtiyo atabagĩra makĩria ũrenda rĩu kũnjĩra ũhoro wa mĩaka ĩtatũ na mũtũraga nake ndakũra tiga nĩ mĩaka ĩno ĩrĩ ya mũico nyina irimu na nĩ ngoretwo ndĩnyitĩtie biũ na uma nĩ ndĩretĩkĩra ndĩhĩtĩtie nyina irimu no ndũkende mũciĩ witũ ũtuĩke atĩ nĩ ũgũthira nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ nĩ kĩnyangarika ta gĩkĩ nĩ ũhoro wa ma angalia nĩkĩ ũkire gwĩka angalia sasa
Ni muthuka kimiciari nduconoke muno ukiona andu makete mucime na ciana gwaka thakame icio ni thakame yakwa na thithino haha. Enda chukua bagi yako, weka vitu zako, toka nje. Tondu mundu wa kuhetuka tondu ndamugirite arimeni ndingiari na nia ya kumuhikia ngienda gikiro miaka iyo ruga tuikarite etano ri ndingiari na nia tuike mutumia ri tutingiagite nginya kana miaka etano ni mingi muno nyina irimu no ni wendo waku ningoretwo ndi wigite nanga wimenyerera piu nigo nyina irimu tigani hau nduraigwa mundu ni athia guo gekora ni uthire ro mucenjiri utere kwenda Nduraria wega. Ndiraria wega tondu ndiriiki na ndiraria kuma ndiraria ugu nyina irimu ndingigwika ndikagiririo na nyina irimu na bitikire kujora ndo gukoro ndo nako twana Mesire makuma guthikiria makora goko. ni sawa nenda guthikiria nyina irimu Nitakuja atiriri. Sasa mpaka sasa unanidanganya. Ati ni miaka idani miaka 5 na tenda kuira atiriri. Wacha kunichezea kama mtoto. Ndiraguthakira Usinichezee kama mtoto. ndiraguthakira nyina I'm telling you irimu this. Nitakuira atiriri. Ni video kumenya atiriri. Ulikosea mbaya. asa tia kugira ati ngumenya nyina irimu ndakwira atiriri ani ndungikoro na gutena kahitio wana anje kanina akakuhera asa nyina irimu na ndigo na umanga itwaria mwanyinanga ndikusiga ndithira itakuhurire thimu gwe nyina irimu matwaria ma akondike kwendete ni ndakigire mundu ndiraria nake twaria mari umenye ngoro-ini yako Ndakaria ni umwe ati ukuragira thimu uko ukanjira ndora nimisi ni anjirire atiriri riria wira wake wathirire wa mbere ri na magibiricika biũ mutumia no kũra orire agitiga twana tũu tũrĩ tũnini thaa ici nini ndimaigĩte ũguo mahana ona ũngĩrora rĩ ndona mũthuri nĩ agĩte afya ciana nĩ twatwarire bondi muheani wa afya ũyũ rĩ muheani wa afya ũyũ rĩ gatũ ũngĩrahũthĩra ciugo agĩkũhenia tikũhenia tondũ hau rĩ maria ta mũndũ wĩna confidence akĩnjĩra mutumia nĩ kũrorire tondũ mĩaka 5 arĩkũ na tondũ nĩ maragia o mũthenya na thimũ rĩ icio nĩ kwĩrwo nĩ ndio ni ndona itakĩrĩ ndona ona ciana cienyewe rĩ ũrĩa waci ona nĩ ũciũĩ thaa ici ũrĩa wacikorire rĩ let me ask you ta njĩra atĩrĩrĩ tondũ wĩna mĩaka kahĩri gũkũ rĩ eha mwana waku twendaga kwamba kũrĩkia maũndũ ma development arabu rĩu tũrehe mwana nĩguo akwĩraga nĩguo twaririe nake nĩgetha tũtikarehe mwana tũteharĩirie ndũrĩ kana we ndakwĩra atĩ we waigua atĩa ndakwĩra tũrehaga ciana twĩharĩirie tita mutimia ũcio ati mwĩharĩrie na indo ciene mwĩharĩrie na indo ciene kagũre rĩu athia gũthũkũmĩra ĩ kwa rabu ĩ atĩ nĩ development ĩ mwĩharĩrie na indo ciake nĩgetha mũciare githĩ tiguo hena handũ taranyita nĩkĩ kĩrathi na mbere he handũ taranyita gũtirĩ handũ njagĩrĩirwo kũnyita nĩ ũbatiĩ kũnyita tondũ wa rĩrĩ thikĩrĩria gũtirĩ handũ njagĩrĩirwo kũnyita onawe no rĩrĩ itũra no aroraga mabundi maya magĩaka nyũmba ĩno na rĩu tondũ nĩ ndemenyera nĩ Ngai ũratũmire njuke hwaĩ tiga nĩ ũndũ ngũtũmagĩra mbeca cio ũkagĩa ũrugarĩ wa kũiga atumia na kĩrĩ korwo nĩ gũthũkũma ũrathũkũma rĩ auwezi ndĩrenda kwĩra atĩrĩrĩ ĩndo gĩtuĩkire kauboi ĩkatirĩrĩ ndakwĩra atĩrĩrĩ from the bottom of my heart mutumia ũcio ndamũnengera we manyira yitiga kuguo aca kagũre tondũ nĩ agũka haha rĩ nĩ hĩndĩ ũkũmenya ka we wĩ gwaku ka nĩ wana ũkuĩtwo na nĩ wega ũmenye atĩrĩrĩ na rika rĩaku rĩrĩa rĩngĩ mũrahenahenio nĩ athuri ene mũmenye atĩrĩrĩ gũka kũnyemerea indo cia nĩ atĩ rĩu tondũ nĩ ũrona mbeca ũgeciria rĩu nĩ gwaku no kwĩna ciũria sensitive wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo worĩtie nawe ũkamake observations ciaku ũkarora 1+1 ũkona haha nĩ ndĩrakuo wana noguo nĩguo ũtekire kairĩtu kwaria marĩ nĩũramenya wega biũ ndamakorire mahana atĩa nginya tukioana nake rĩ hawakuwa na mbele hata nyumba niona ni ndamo ajeze mutumia ni kurorire kwaria ma na ndirege mukora ngikatirĩtwo nĩ twenda-inĩ rĩ reke tũrere ciana irĩkũ nĩ ũramenya nginya ciana ici nini ndaciethire boarding school kũu cirĩ nĩ ndamwĩre handũ haciteceke gũkũ rĩ tondũ citirakĩona nyina rĩ o tũkĩbond rĩ amatware academy ĩyo na ndirege umagara tondũ kagũre ndarĩ ndĩretĩkĩra haha mũikare hamwe nwanyita rĩu nĩ reality ĩtĩkĩra reality woe kabagi kamuhuko gaku wekere tukuo ukonjoke na gũkũ nake maiyũire kwa thaka na nini arika rĩaku no nyita moyane na mwanake
munini mwambĩrĩrie maisha. That is the only thing now. Gutire ũndũ ũngĩ. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, ndiuma haha ithwa irimwaria. Utharanĩtie nyũmba yako, ũgathurwo ũkahaka nyũmba yako. Ndingĩikara nyũmba ĩyo na nduĩra. Nĩũkũhomanga. Uyu aragutara. None nyũmba nyina wa irimu. Kweli nĩ kwerirwo mũtũra mũno ndagaga. Nĩ wega kũiga. Cirahorera na nĩwatarwo gũkũ. Ũrĩ nyina wa irimu na ruo rũingĩ ngoro-inĩ. Tondũ gũtirwo kĩgamba kanyingi. Gũtirwo kũiga tũtarateithania. No kĩro ũroka gũthona mũthenya nĩ mũthenya wa geni. Mwakĩnyitĩra njitwo rĩ. Mamu. Kamore. Nĩkĩ mwana akũrarĩra nĩkĩ? Nĩkĩ? Nĩkĩ kĩratũmorĩre? Nĩkĩ kĩu? Ai, nĩkĩ kĩu? Aikara ni hao nĩkĩ? Hakia maitũ. Hakia. Wacera? Karibu sana.